Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na Inooro TV. Tũragũkinyĩra kuma thibitarĩ-inĩ wa Karen Hospital rĩrĩa tũkĩte gũcerera mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro, Moses Kuria. Moses Kuria, mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro, thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inooro TV. Kĩambĩrĩria nĩkĩ gĩtũmĩte ũke thibitarĩ tondũ kwĩ mĩhuhu mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩtheremio makĩria nenda-inĩ? Ndokire thibitarĩ tondũ ndagĩa na mũtino hanini, ndaheirwo kamacini ndĩcirĩtie nĩ gakũndeithia tondũ ndĩ mũndũ ũthiaga kũndũ kũraihu mũno, ndĩ mũndũ ũkuagwo nĩ ndereba wakwa na ngari. Mũthenya wa kawaida nĩ thiaga nginya kilomita 1000 ndĩ ngari-inĩ gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ na gũthondeka maũndũ ma siasa, maũndũ ma kĩama, maũndũ ma andũ aitũ. Koguo nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno ũgaikara ũnogete rĩmwe ũkaganda, na ngĩheo kamacini nĩ ndetĩkĩtie kamacini gaka nĩ kahĩtũkie nĩ thirikari kana andũ arĩa marũgamagĩrĩra maũndũ ma thirikari, kumbe nĩko kamacini gagũka gũthũkia harĩa ndeciragia nĩ gũthondeka ndĩrathondeka. Kamacini kau tarĩria ũhoro wako. Kamacini kau nĩko gaka, nĩko njuge njũke nako haha ũguo nĩgetha tũgacirithio nako ona no ũkorie ciũria, tondũ kamacini gaka rĩu nĩ ũkuona nyamũ ĩno rĩu njagĩrĩirwo nĩ gũ connect thitima-inĩ, ndingĩ connect thitima-inĩ ndĩ wabici yakwa, ngĩgakinyanga ũguo na hĩndĩ ĩyo hatirĩ ũndũ ũkũigua, mathaa ta matano matandatũ ũguo, na kuma hau ũguo na gũkinya hwainĩ ngĩthiĩ interview gwa KTN, ngiuma interview gwa KTN ndathiĩ gũkoma rĩu nĩguo gwathũkire na magũrũ magĩtuĩka ma ngĩigua rĩu nĩ kũhĩa hĩte magũrũ mau kũringana na ũrĩa ndaiguire. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndoka gũkũ thibitarĩ na ihenya ndatambire gũtwarwo theatre na nginya rĩu thiĩte thĩnjĩtwo magũrũ maita matatũ kuma hĩndĩ ĩyo ũguo nĩ ũndũ wa mahĩa mau marĩa ndonire. No rĩu nĩ mahĩa ma ũkahĩa kahora mũno na ndũngĩmenya. Tũnyamũ tũtũ twĩ kũndũ kũingĩ matũra-inĩ maitũ, ona rĩu andũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere manjĩrĩte, nĩkĩo ndaigire niĩ ona ndikwamba kũhitha. Nĩ ũĩ atongoria aingĩ nĩ mahithagĩrĩra atĩ wĩ mũrwaru kana nĩkĩ, nĩgetha mũndũ ũngĩ tũhonokie mũndũ ũngĩ ndakanae kũgera thĩinĩ wa gĩthĩna ta gĩkĩ ndĩragereire. Kanyamũ gaka ndareheirwo nĩ ndatũmĩte mũrata ũmwe wakwa, in fact nĩ MCA, na agĩthiĩ nduka ĩtagwo kambuni ĩtagwo Ceragem ĩkoragwo harĩa harĩa Koinange Street harĩa harĩ na Uchumi Supermarket tene, na agĩkagũra ciringi 250,000. In fact ndeharagĩria rĩu ngũre ga kerĩ ngũrĩre my mother. No ndacoka ndahũra thimũ nginya kwĩ mũndũ ũcio rĩrĩa thĩna wokire, ngĩmũria wĩna marũa ma andũ metagwo Kenya Bureau of Standards? Aca ndirĩ. Wĩna approval ya andũ metagwo Pharmacy and Poisons arĩa mahĩtũkagia maũndũ maya? Aca ndirĩ. Na nĩkĩo nginya nĩ tũra Mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chegera arĩ haha kũnyona, nĩwe chair wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mbunge. Na tũrarĩkanĩra ndware kĩũria na nĩ njũrĩtie kĩũria gĩkĩ mbunge, nĩgetha twĩte mbunge andũ arĩa mekaga atĩ andũ aya magwĩtwo mamĩnĩsta marĩa marũgamĩrĩire, nĩgetha matwĩre indo ta ici, tiga niĩ rĩu ndirĩ mũmbunge, niĩ nĩngũhota gũthondekwo, niĩ ndĩna insurance ya gũthondeka, no tondũ kwĩ andũ aingĩ marathiĩ magathũkĩrwo nĩ tũnyamũ tũtũ ũguo na kũrĩa matũra-inĩ rĩ, atĩ ũgakora andũ marathiĩ makarĩhio andũ a kuma China, andũ a kuma South Korea na kũrĩa kũngĩ, makarĩhia andũ kũrĩa matũra-inĩ rĩ, andũ acio magũteithĩka atĩa? Nĩkĩ kĩratũma twĩtĩkĩrie nyamũ ta ici cihote gũka gũkũ citarĩ na gĩthimo kĩrĩa kĩagĩrĩire? Ihinda rĩu ũkoretwo thibitarĩ-inĩ, mũtũrĩre ũcenjetie na njĩra ĩrĩkũ? Maingĩ nĩ ndĩ mũndũ wa kwĩrutĩra wĩra na hinya na gũthiĩ haha na harĩa, koguo gũkorwo njikarĩte haha nĩ ũndũ mwerũ harĩ niĩ, no ona kũrĩ ũguo nĩ kahinda kega nĩ hotete gwĩciria itarĩ na maũndũ maingĩ gwĩciria ũhoro wa bũrũri ũyũ, na kũrĩa bũrũri ũyũ ũrorete, na nĩ wega rĩmwe gũikaraga ũkeĩta ndundu, tugaga thutha wa hema, rĩu thutha wa hema ĩno kahinda kaingĩ ĩrakorwo ya mũndũ ũmwe, ũkeĩta thutha wa hema ngeyũria tũrorete kũ twĩ ta bũrũri, na niĩ nĩkĩ ndĩreka nĩgetha gũcangĩra ũhoro ũcio wa kũrĩa tũrorete twĩ ta bũrũri. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ũndũ mũru na ũndũ mwega. Koguo harĩ maũndũ marĩa mega nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrahota kwĩĩta mũcemanio na kũrora ũrĩa tũkũhota kũgĩa na bũrũri mwegega. Hau ha gũkorwo ũikarĩte handũ nja nĩ ũrerorera maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ, wonete gĩthĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma tũremwo kũnyitithania Mount Kenya gĩkoretwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Wa mbere reke njuge ũhoro ũcio wa kũnyitithania Mount Kenya nĩ ũhoro wa andũ kwĩyenda, atĩ mũndũ wothe arenda kũrora maũndũ make. Mũtongoria wothe arenda kũhuria na hake. Na no ndĩna gĩkeno tondũ rĩu kuma twanyitana group twanyitanire ĩtagwo Mount Kenya Unity Forum twĩna Mheshimiwa Martha wa Karũa na Mheshimiwa Mwangi wa Kũnjũ na atongoria arĩa angĩ, nĩ tũhotete, andũ nĩ marathiĩ makĩnyitaga atĩ o kũrĩa ũkoragwo, kana wĩ wa mũrengo ũyũ, kana wa kĩama gĩkĩ, kana ũcabotaga mũndũ ũrĩkũ fulani atuĩke president, he maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũiguithania tũtakũgucanĩria. Ta rĩu ũhoro ũyũ kĩrĩa ũrĩa ndĩraigua ta ndĩ njera nĩ ũhoro wa kwandĩkithia aikia kura. Na nĩkĩo ona tũrokire tũreka press conference kuma thibitarĩ ĩno, tondũ tuonire, niĩ ndĩronire nĩ ũndũ tangĩeterera. Ndĩreta aruna akwa, tũraria na andũ aitũ, tũramera thaa ici twĩna kura 7 milioni. Chebukati nĩ atũheire target, arahe andũ a Kiambu, arahe andũ a Murang'a, arahe andũ a Nyĩrĩ, aratũhe target ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ achieve harĩ mweri ũyũ ũmwe. Nĩgetha ndatara ũguo mathabu mau mothe, ndĩrona ithuĩ tũraheirwo target twĩ ta andũ a Mount Kenya ya kura 3 milioni ndacionganĩrĩria ciothe. Rĩu ndaiga ici mũgwanja twĩnacio, tũngĩcoka tuongerere kura iria ingĩ 3 milioni, tũgũkinyia milioni kĩ 10. Nake Chebukati aratangatha atĩ araima 19 oke 26, ongerere ingĩ mũgwanja. Rĩu ithuĩ tũngĩgĩkinya 10 rĩ, nake Chebukati akinye 26 rĩ, ithuĩ tũgũkorwo twĩna 40% o harĩa ndĩraigĩte 40% o ĩyo twakinyia ya kura. Maũndũ-inĩ mothe ĩkaroragwo, ũgayani wa bũrũri ĩkaroragwo, ũgayani wa indo ĩkaroragwo, na gũtirĩ kĩndũ kĩronania ũguo, gũtirĩ kĩndũ kĩra prove ũhoro ũcio. Tondũ ithuĩ tũrorete gũkinya 10%, I mean 10 million, nake Chebukati akinyire 26 million, na 40% ya 26 nĩ 10. Atongoria arĩa me Mount Kenya kahinda-inĩ gaka, now that ndũngĩhota gũkorwo ũkiumĩra gũtongoria kwĩra andũ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ũkũmera atĩa? Nĩ ngũmera mũndũ wothe twambe tũtige maũndũ maingĩ, nĩ mweri ũmwe tu tũcoke. Niĩ ndarĩ nĩ ndarũgamĩrĩire on behalf ya President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2012 kwandĩkithia andũ a kura, na 2017 otaguo. Ha? Na twambaga kũrũgamia maũndũ mothe. Mũndũ cabotaga ODM, Jubilee, do chama cha kazi, twambe tuike mĩro thĩ yothe, turute wĩra ũmwe mweri ũmwe. Gũtirĩ ũndũ wĩna bata thaa ici ta kwandĩkithia andũ acio 3 milioni. Na ithuĩ nĩ tũrathiĩ nginya nĩ tũroya ndita ũrĩa marandĩkithio. Kuma mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩ publish twĩ Mount Kenya Unity Forum o mũthenya nũ ũratũgũithia ward by ward, ona ti constituency kana county. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ andũ a Mũrarandia acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo machivĩte kĩna, rĩu machivĩte kĩna, koguo performance target yao mameachivĩte by x percentage. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka andũ nĩgetha nginya atongoria a kũndũ kũu nao mamũrĩkwo, mathiĩ mateithĩrĩrie imwana. No njoke njokerie jeshi citũ na imwana citũ, riboti iria ndĩranyita nĩ atĩ nĩ marendekithia na bunjo mũno na njĩra nene mũno. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũrangenia njikaire haha, tondũ ĩno nĩ mwaki wa bũrũri, na mwaki nĩ ta mũguo mwaki wa thuri, na tugaga mwaki wa thuri ũthiaga ona na rũkũ. Rũkũ rwitũ rũu nĩ hĩndĩ andũ othe mũndũ athiagĩre rũkũ kwao ward by ward. Na ndio ndikwenda kũigua mũndũ akiuga atĩ Gatundu South we wa kũndũ gwĩtagwo kĩa Mwangi, kana kũndũ gwĩtagwo Ng'enda, kana kũndũ gwĩtagwo Ndarugu, kana kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Mũndũ acoke ta niĩ ona ndahona kwamba gũthiĩ kũndũ gwitũ, kũndũ gwĩtagwo Ng'enda, nyambe ndĩthirie acio. Mũndũ ũtongoria wothe athiĩ arore from ward level, nĩgetha tũkĩrĩkia mweri ũyũ ũmwe tuonganĩrĩra twakinya 10 milioni icio tũkĩaria, tũkamba gũthamara tũrĩa mũthuri athamaraga mũciĩ. Kaũndũ gaka gakoretwo na ngumo mũno. In fact, ndĩronire joke handũ atĩ kangĩheo tigiti wa CCK no kone gĩturwa kĩa MCA handũ. Nĩ ndereti irĩkũ ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ gaku na atongoria arĩa makoretwo magĩũka gũkuona? Atongoria othe wa mbere nĩ arata akwa, na niĩ wa mbere njĩtĩkĩtie siasa ti ũthũ, na gũtirĩ nyonaga andũ athaki a mũbira ta Manchester na Arsenal, inyuĩ mwĩtereire gũkũ mũkĩhũania, no marĩkia mũbira mathiaga, mũthaki wa Manchester akaruta shati yake akanengera mũthaki wa Arsenal, mũthaki wa Arsenal akaruta shati yake akanengera mũthaki wa Manchester, na gũtirĩ ũthũ. Ndũkaigua atĩ na kũu dressing room nĩ mathire marũa. Katũtangĩka siasa citũ na njĩra ta ĩyo. Niĩ ndĩ wa tangatanga, ndĩ wa hasra, ngathiĩ kũu ngeka siasa citũ, ngaiga ndĩrenda William Ruto atuĩke president. Huh? Nake ũrĩa ũkaiga niĩ ndĩrenda Raila Odinga, na niĩ ndĩrenda Musalia Mudavadi, na niĩ ndĩrenda Gideon Moi, na niĩ ndĩrenda Kalonzo Musyoka, na niĩ ndĩrenda nginya Jimmy wa Njĩgĩ kana ng'ombe ya Mwangi wa Iria. Tũgathiĩ ũguo, twarĩkia mũbira rĩ wa siasa ũcio rĩ, tũgacenjania nguo. Niĩ ngoya uniform yakwa ya chama cha kazi nganengera baba, baba akoya yake ya orange akanengera, tũkageithania, tũkaiga tũcemanie mũbira ũcio ũngĩ thutha wa mĩaka 5. Niĩ ũguo nĩguo ingĩenda kuona, na niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩracira na atongoria acio tiga kũmera ũguo. Niĩ wendi wakwa, na niĩ ndĩ mũndũ mũno mwendi gũtukana andũ othe arĩa tũraiguithania na arĩa tũtaraiguithania, na nĩkĩo ona gũtuka ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũtino. Rĩngĩ rĩ njoe kamweke kau njoe andũ othe ndĩmere ona twathiĩ tũrĩ tũgũthiĩ mbara ya gĩsiasa, ti ya mwĩrĩ na ti ya ciugo rĩ, ti ya kũmenana rĩ. Twarĩkia ũguo mũreke tũikare tũtuĩke bũrũri ũmwe, gũtirĩ andũ erĩ magathurwo, nĩ mũndũ ũmwe ũgathurwo atongorie Kenya ĩno. Na tondũ ndũmĩrĩri ĩyo nĩndĩramerire Ruto, ndĩramĩhe Kalonzo, ndĩramĩhe Raila, ndĩramĩhe Musalia, ndĩramĩhe Gideon, niĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno tũgĩka maũndũ mau twarĩkanĩire atĩ mũico wa ũhoro Kenya nĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa ciana citũ, ti ũndũ witũ mũno, nĩ ũndũ wa ciana citũ na njiaro iria cigoka, tũtigĩrĩre atĩ o ũrĩa tweka twatiga Kenya ĩrĩ ĩmwe. Nĩguo tũtirihe ũkoretwo ũkĩona tũkoretwo tũkĩona support nene mũno ya arũmĩrĩri aku, no ĩroka in equal measure, arĩa makwendete marakũhoera mũno na arĩa angĩ nĩ otherwise. Maũndũ mau matiagaga, Wawerũ, matiagaga. Ta rĩu nĩtũronire mũrata wakwa ũgwĩtwo Women Rep wa Laikipia akiuga atĩ nĩ akena mũno nĩ ũndũ wakwa gũkorwo ndĩ harĩa ndĩ na ndikorwo na thayũ, atĩ twanacokoire na hau kabere. Na nĩ ũcio nĩ mũndũ nginya njĩrĩgĩte kũmũigua kana kuona message yake mĩaka ĩrĩ. No ũkĩ imagine thutha wa mĩaka ĩrĩ atĩ message ĩrĩa ya mbere ya kuona nĩ gũkũhoera maũndũ moru. No rĩu andũ ta acio tiga tũkĩmatigĩre Ngai tũngĩgĩka atĩa? No njokerie athuri na atumia a Laikipia tondũ marokire kũnyona me delegation nene mũno, maraiga nĩ magũtwara women rep wao through program ĩrĩa ĩtagwo counseling, mamũtare. Koguo tondũ ndikwenda kũingĩrĩra wĩra wao, twambe tũkinye icio hau ũguo. Good. Tũtirĩhe na ũhoro wa family. Nĩ watwĩra mũtumia waku akoretwo atuĩte gũkũ mũciĩ. Ĩ rĩu ndĩna mĩciĩ ĩrĩ, rĩu mũciĩ gwakwa na gũkũ ũguo, tondũ ithuothe nĩ twambire kũmaka kuma ndona mũtino ũyũ, no twathianga nĩ twathire tũkĩmenyera na tũgĩtuĩka gwĩtĩkĩra niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, na rĩu maoparĩtaga mwana wakwa auma thukuru weekend nĩokaga gũkũ ũguo, mũtumia gũkũ nĩkuo ndĩrĩ nĩwe mokaga gũkũ makaruta wĩra na thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũmenya kĩrĩa ndĩrarĩa. Koguo ti ũhoro mũno, ti ũhoro mũhũthũ gũkorwo atĩ mũthuri waku nĩ mũteti, kana baba wanyu nĩ mũteti, kana mũrũ wa nyũkwa nĩ mũteti, kana mwana waku ta mamu witũ ũrĩa atindaga agĩciria rĩu aigua ndĩna maũndũ ta maya ũguo. No rĩu ũguo nĩguo kĩhana tondũ na ithuĩ ateti tũkĩrĩ o andũ, na njokerie bamĩrĩ yakwa ngatho tondũ nĩ makoretwo mena ũkirĩrĩria ũcio na kũmenya atĩ maũndũ maya nĩ ma Ngai na no magũthira. And of course ũngĩona mũtumia arũgamĩte nawe nĩ kuga rĩrĩa wĩ mũgima ũkoragwo wĩhandĩte nake. Kabisa. Rĩu nĩ kau nĩ kaũndũ kaingĩ ithuĩ arũme tuoyaga for granted atĩ rĩrĩa wĩ mũgima ũmũtiritanagia ũrĩa ũkwenda. Mũico wa ũhoro rĩ, rĩrĩa ũgathiĩ karĩrĩ ta karĩa ndĩ harĩa ũguo rĩ, nĩ hĩndĩ ũkamenya gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta bamĩrĩ yaku. Tũtirihe na ũhoro wa Kĩago. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ aikari a Kĩago o tũgĩetagĩrĩra itua rĩa igoti nĩ rĩrĩkũ? Wa mbere kĩhĩtahĩtano gĩa Kĩago ngwĩhoka igoti nĩ rĩgũtua itua, cira ũratuo ũmũthĩ nĩ kĩrambire kũrũgamio nĩ igoti tondũ kĩama kĩa UDA nĩ gĩathire through official wao ũmwe wĩtagwo Celesio Thuranĩra akĩra IEBC atĩ Milton Mwenda Kabombo ũrĩa tũrũgamĩtie na kĩama Chama cha Kazi atĩ ndaricainĩte kwa MCA na nĩ MCA nĩ mwathani wamũhurũkirie. Ndikana hihi mũndũ akĩagĩrĩirwo kũmenya kũricaina kuga mwathani akahurũkia Moses rũciũ tokorwo no rũruka rũu rwa warũgũrũ rũramenya rĩrĩa gũgathiĩ. No IEBC marũgamia tũkĩmera ithuĩ contract ĩrĩa candidate witũ ahetwo nĩ county assembly ya Meru ĩigĩte nĩ PA wa mũtigairĩ Eunice ũrĩa warĩ MCA na ĩigĩte angĩera wabici nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ contract yake nĩ gũthira. No IEBC ndiramenya nĩkĩ matarorire ũhoro ũcio, na rĩrĩa High Court marorire gĩtũmi kĩu maraiga gĩthurano gĩa Kĩago kĩambe kĩrũgame nginya maũndũ mau mothe mambe maiguo. Cira nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere, tũkona nĩ ũgũtuithanio, ithuĩ tũtirũgamĩtie wĩra, tũrathiĩ na mbere na campaign, tũrehoka atĩ mũthenya wa kana wiki ĩno tũrorete kandi witũ nĩ akahotana gĩtĩ kĩu. Nĩ tũgeretie gũkinyĩra kambuni ya Ceragem kũmĩtemanĩria thitango na ruo rwa mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria na abithaa wa gĩthomo kĩa aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno Martin Mulwa ambĩrĩirie na kũhoya Kuria ũrekeri nĩ nguraro iria macini ciao cimũtũngĩtie ĩndĩ aroiga atĩ Kuria nĩwe ũtarĩ na ũmenyo mũiganu wa gũcihũthĩra. No kĩũria-inĩ gĩa kana macini ici nĩ hĩtũkie nĩ rũhonge rwa ũrũngarũ wa indo kana ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, Mulwa atũtũmĩire kobĩ ici cia KEBS cia mwaka wa 2019 rĩrĩa kambuni ya Ceragem yagũrire macini ici 30. Indo nyingĩ cia kambuni ĩno cirahũthĩra certificate ĩno ĩmwe ya mĩaka 3 mĩthiru. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni, tũgakũhoera ũhone na ihenya. Asante. Thengiũ nĩ kwĩrorera, thengiũ nĩ kwĩrorera Inooro TV, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.